Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yoma, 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 yoma. Brrrr, bo, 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 bo. Mimi naitwa Chefizo Kazembizo. Yo man, you know what? Good to see you, DJ Dibul. Welcome to Kenya, bro. Good to see you, bro. Give Good us, to see you. Give Oh, us. go on. Good to see you. Good to see you. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. You know, what's up? What's up? Yeah, The listen. badiest, the badiest, the Bro, badiest. bro, while you are away, we got a new trumpeter. Do it, mama. Show the bull what you got. Ta-da! While you are away, while you are away. I know, I know. Yeah, while you are away, Okay. we got arrested. They want to cut the live shot. Yes. For going on top of the table. But there is a God in heaven. Amen, amen. Karibu sana, DJ Dibu. Thank you so much. How was gaming? It was so amazing, man. We watched, oh Yeah, my. Yeah, it was so amazing. Ngai nĩ Yeah. arakumenyereire. Ndakoraga yamenyereire. Me nĩ ũretĩkĩrĩkire. Ndiretĩkĩrĩka. No nĩ ũrokire na paũndi mũndũ. Yeah. Padre, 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 padre. Eh, tune anjĩra atĩ ndangĩtũnengera hatarĩ kamera tũna indo. Twambe tũmũnyite ũgeni. Yes, thank you so much. Good job, good job, Thank you, good thank you, job, thank you, good thank you, job. man. Thank you. Na nimeambiwa wameseti ingine next year May. Eh, wameseti ingine next year. Ah, hiyo lazima tuende. Tutaangalia Lazima vile tutaishi. itaenda. Si Ah, ndio hiyo. sasa? Wewe na Wanja Asali. Yes. Manze mume Ah, vuruga. Vuruga mbaya sana. Wasapire wetu na wao Manze wako kila mahali. wanauliza Manze. sherehe ni lini. They are everywhere, man. Manze, God is faithful. I know, I know. Sasa I'm unajua so wewe grateful. ulipiga huko. Yes. Naona tunaenda kupiga Jerman. Na Germany, manze. Guten Morgen, Berlin. Guten, guten Morgen, guten. While you are away, we got a new trumpeter. Ah, baby, let's go on. Go ahead. Guten Morgen. Huwa kanyamu. Karibu sana, Dibul. Thank you so much. Tumekumisi sana. Hata mimi ni wa hata mbaya sana. Sasa karibu. Na greetings kuma kuri andũ a UK. Oh, we receive Ah, to receive them. them. Eh, manze timu Shanjamuka ni wengi. Thank Wanaingia you. Nikariste hadi Kimarikia kwa Oh, mabao. my father. So thank you so much. Thank you. Na ndĩmerethegi nĩ kwĩyumĩria. Thank you. Ndanariganĩrwo ndahe ngeithi ciakwa cia mũndũ wĩtagwo Lucas. Lucas, yes. Eh, na mũndũ Wangemi. wĩtagwo Wangemi. Yeah. Na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lady K Wangemi Eh. na BK. Yes. Maranjĩrĩria mũgeithie mũno makĩria. Thank you. Yes. Hey, we nĩ ũratũtwarire wega. Wanja atũgia. Eh, Wanja nĩagia andũ Wanja online. nĩ atũgia online. Eh. No nĩ njokire ndona kũrĩa maraire makĩnyua mũratina. Eh. Nĩgetha ũmũthĩ aine kũrĩa ndeia. Eh, arakenete mũno arandi. Mbica iria arandi tũrekagĩrĩria hwaĩ-rĩ. Nĩagiĩte andũ biũ biũ. Ah, karibu sana. Mũthoni nĩagiĩte andũ biũ biũ. Karibu. Yes, no. Nĩ rĩa mbere rĩake rĩa gũthiĩ UK. Eh, oh yes. Ĩ no nginya ngĩgia andũ. Ona aranyitwo nĩ jet lag ndoĩ nĩ ndũ. Ona niĩ no nginya ngamũgia tondũ nĩ rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ Europe. Yũthiĩ I mean, Europe. Germany. Eh, I know. while you are away. Nditawasumbua. Na nĩ ngathiĩ nako ndege-inĩ. Ngagwethera twa marangi maingĩ. Rĩtũ nĩ ndanyua JD ngamera athũngũ ĩrarũgamĩra kũ. Yeah. Ndathiĩ ngemi thai. Karibu sana, Stacy. Thank you. Nona Diburu ũrĩa rĩu wĩkĩrage o Diburu rĩu Njĩkĩrage onakorwo ũũ. tũtikĩrĩ first family rĩu wĩ smart mabasi nĩguo maraiga. Ndĩndamagia mũno na nguo cia marĩtwa makwa. Rĩu icio tigĩra andũ arĩa marutaga gũkũ rĩu rĩu tũticangene ici cia rũraya. CEO, gĩ CEO. Ĩ, rĩu wĩ mwega. Mama no age gũkwĩra mũno nĩgetha ndũgathiĩ no ici nĩ top. Eh, nĩ wagĩra. Ũngĩigua ngwĩrĩte. Ona ningĩ nĩ ngiugaga Karaiko agekĩra cia Karaiko faster, Karaiko faster. Na couple goals. Ndũgatunywo. Tondũ onake ndekĩra cia thenema rĩ, ici nĩ iragũtwara wega. You're looking nice. Thank you, thank you. I'm Nĩ humble. watũrehera kĩndũ, Diburu. Rĩu, of course ingĩũka moko matheri. Thank you. Oi nĩ Ngai. Ndĩkumagara. Oi nĩ Ngai. Ndĩkumagara. Huha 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 kanyamu huha kanyamu. Rĩu gaka nĩ karĩa ũratwĩkĩragĩra chiki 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 chiki. Yes. Rĩu wanjia kũ mix nĩ hũa tũkahingĩra. Yes. Where you are way, we improvise this one Yes. from Nice one. Dama Spares. Yes. And it is working wonders. Karendio kwa Dama. Oh, nĩ kama mobile spare. Nĩ kama mobile spare. Nĩ kama old spare. Ringtone yathũka ũgekĩrĩrwo gaka. Do us the honors. Oh, ĩke tuone Ngai agĩra indo. Ngai. Oima. Oi thengio Ngai kaba ũguo njũĩ Ndibu. So I got you some goodies from the United Kingdom. Yes. And, O mũndũ othe ena kanyamũ Aya. ndĩrakũreheire. Oh, gagekĩrwo hau. Gagekĩrwo haha. Wow. Rĩu haha hena kairĩtu Mandiburu getagwo maitha wa Cikũ, Ngai akwende. Wanjikũ, nĩ ũgeithanirie? Geithanagia, geithanagia. Good morning. Good morning, good morning. Nĩ ndamũkĩra kĩheo. Twamũkĩra. Thengiũ mũno. Tũthiĩ na mbere kũheo iheo. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ, good morning. Tũthiĩ na mbere kũheo iheo. Nĩarĩa ngima ya Spencer, nĩarĩa ngima ya Spencer. Ena cama mũno. Nĩagũra mũgũnda gwa Top Care. Nĩ mwega. Mena raithi. Nĩathambie nguo na Starsoft. Ĩranukia nguo wega. Nĩanyue Fanta, kwĩna 1 million. Nĩ ĩrahotanĩrwo milioni. Urageti me Mĩrũ. Kũrĩa Tharaka Nithi. Top Care mekuo. Nĩ ngero Tũtirĩ yakwa. twarĩha bill wega ũguo. Nĩ mongerera ingĩ. Yes, yes. Nĩ marehere nti. Ai. Itanakĩriganĩrwo, hena goodies haha kuma ĩno nĩ gift ndĩrarehirwo ngũrehere. Ĩno nĩ njohi. Congratulations I to can you. read. I You can know. read, eh? I can. Ĩĩ. Yes. Ũmũthĩ, woi, ũmũthĩ, woi, wona njĩkĩrĩte ũguo he handũ ndĩrathiĩ. Ĩĩ. Woi, gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Nĩngamĩhingũra mandĩ. Nĩ sawa Woi, sawa. magerio makoragwo thĩinĩ wa andũ. Mahotwo. Ngai. Ĩĩ. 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 Ndĩrĩu nĩ mũndũ Na wĩtagwo- nĩngũkũhoera. Ĩĩ. Na inyuothe. Ndĩrahirwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, etagwo Chege wa Mbui, akoragwo KQ, akoragwo Kenya Airways. Oh, Ngai, KQ nĩ maramenya. Ĩĩ. Anjĩra congratulations to you. Ĩĩ, maronire wĩna kĩheo. Nĩndĩraheirwo, ĩĩ, Yeah. nĩndĩraheirwo Ĩĩ, ndibũ. na nĩwakĩona ũrĩa cirĩtwo hau ũguo wega. Ĩĩ, nĩ sealed. Ĩyo. Ngai, reke tu tũrore. Ĩĩ. Chege wa single mother. Etwo John. Etwo atĩa John? Aca, tiga, kĩrĩa nĩ- oh. John B. Thank you. Ĩĩ. Ah, Kũmaka. yes. Macoke mamende gũtuohwo matũtikoe Ndacoka kai na na- kamondo. na kamondo gaku kau. Oh. Yes. Yeah. Oi, Yeah. hingũra make. Ĩĩ. Oh, thank you, DJ Dibo. Oh. Ĩno rĩu ngweheria gaka, gaka gũtienda Ruto ndendaga tũnyore. Ĩĩ. Ah, Oi, Ngai nĩ ndigwĩciria ũkaimwo make. Yes, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ndatiga. Eh, rekei tũrĩhe bill. Rekei tũrĩhe bill. Anyway, Team Master ndingĩkĩriganĩrwo nĩ Team Master. No reke nyambe ndĩmũrutĩre kĩheo kĩa mbere. Oh, nĩ arehetwo Nyambe nyone kĩheo. kana niĩ nĩ ndĩna kĩheo gĩake. Oh. Namenya nĩ endete ũyũ ũyũ ũrandora. Eh, aretirwo nĩ Rick Rosimbo. Oi, ĩĩ. Ndĩmũhe kanyamũ. Oh. Makai. Tareke tacokie rĩngĩ ũmake, tareke tacokie Cokia hau rĩngĩ. thĩinĩ tũrute. Ũrute tũmake. Rĩu tondũ ũnona. Ĩĩ. Yes, Team Master. Niĩ no ngũruta ndere ĩno. No ngũruta ĩno. Tũgĩkinya thaa thita. Hey, yo man, yo man, yo man, yo man. Yo man, yo man. Ah, ah. Thank you Yes. very much, Ribul. I also get some you got something here. Oh. Yeah, yeah, Everybody. man. Yeah. Awatesa nyinyi, mũkũmenya ndĩrarĩ Europe. Nĩ kũ? Nĩ UK. Oh, nĩ UK. Tiga kwanĩrĩra. Ĩĩ. Stacy, ndũnareke tũcũthi ciaku tũmake. Oh. Reke tuone. Lakini sio suruali. Reke tuone. Ngai. Next patient. Nĩmoke mathome mohoro. Rĩu kabagi kau no ũthiage nako handũ nĩ kaumĩte London. Yeah. London. Ithe baby girl ũrĩa anyitĩte gake. Ũngĩthiĩ ũngĩthiĩ Indian Ocean no ũhike. Ũgathiĩ Mombatha. Ũkairwo nĩ gũkua E atĩa? mũthũngũ gĩkũria babe. Darling. You want a uterus. Ah. Ah, yo man. Kai. Njogu amba ũikare na hau mũnene nĩ aragwĩta tũrĩkie bill tũtiĩkĩte bill ona ĩmwe andũ othe a Kenya ũraina kũ ũmũthĩ twĩre kũrĩa ũrahũra sorry nĩ ya jet. Nĩ jet. Karanyuaga ya jet. Karamũgia. Igũrũ witũ, Ngai akũrathime. Thank you, thank you mũno. Ngai akwende ma ũima. Thank you. Nĩgũkinya Arabu Ngai iheo. arathime mũtumia waku, ndanabora kana ciuma buti ngari-inĩ. Aca, ndangĩbora. She's a good girl. Thank you. Thank you, Nora ya witũ. Tũgũkũrehe njorua ya kothi nĩ kũrũgama na njeci. Ah, kai, ngima nĩ ya Spencer. Kĩheka. Nĩ mũnene ũmũthĩ nĩ aramonita maguta ma gũkama. Ngima nĩ ya Moko. Maroka wega mũno. Ngima nĩ ya Spencer. Nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Yes. Ngima nĩ ya Spencer. Mũtu mwega. Kĩrĩa? Mĩgũnda nĩ Top Care. Namba ya thimũ nĩ 0708 000 999, 0708 000 999. Waranĩrie na Top Care, makoragwo harĩa Ruiru Brick Towers. Mena mĩgũnda mĩega mũno na nĩ ahĩtũkie aya nginya magathũrimwo nĩ bengi. Ate kwa Mũrage kunafanya nini? Wewe, wewe. Tuko hapa kwa Starsoft. We. Ũguo ndathigina. Ĩĩ. Na nĩ ndamĩigua. And I'll be out of town this weekend. Just my me time. Ndathi out of town. Yes. Ndarinda nguo ici ndacoka. Ĩĩ. Cigekĩrwo ga Starsoft.